Rĩrĩa atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩyarĩra kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ODM, Raila Odinga angĩgathurwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ya mabũrũri ma Africa AU. Rĩu Raila nĩaingĩrĩire ndeto ĩno na gũkindĩra arĩa marĩ magavana Wycliffe Oparanya wa Kakamega na Hassan Joho wa Mombatha gũtongoria kĩama kĩa ODM ithenya-inĩ rĩake. Iko hapa na gavana Oparanya, gavana Ali Hassan Joho. Siwako hapa vinara vya ODM. Mwana hawa watu sikuna hawa watashikana pamoja. Raila ugĩte kĩama kĩa ODM kĩrĩ na mĩthingi mĩrũmu na gĩtingĩenyenyeka nĩ ũndũ wake kwehera gwake ũtongoria-inĩ, na ningĩ no egũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na area ya mĩhang'o-inĩ ya kĩama. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja maenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi, na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa wanatosha, watazidi kuendesha mambo ya chama hata kama mimi niko kule Addis Ababa. Raila ũrĩa ũkwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Wajir hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwandĩkithia arũmĩrĩri erũ a kĩama meharĩrĩria-inĩ ma ithurano cia kĩama na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩorĩtie mbunge hĩtũkia riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano nĩguo kũgacĩrithia ũteti wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Oho Raila nĩokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa nyongerera cia magoti iria ciendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025, akiuga kuongerereka kwa magoti ni kugucungirire kuhamba kwa garama ya muturire kuri Kenya. Kila siku napandisha ushuru. Sasa ushuru imeingia hata kwa kuku utatakana utoe ushuru. Hata kwa mbuzi. Wamesema hata kwa wewe kama wewe ni mkulima, na nimeona sasa mmeanza mambo ya kulima pande hii. Ati ukipeleka mazao yako kule kwa cooperative kwa shilingi 100 mpaka utoe ushuru shilingi 5. Mĩario ya Odinga nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ugĩte maumĩrĩra ma mĩario ya ũiguano nĩ mekĩrĩtwo mageca nĩ nyongerera cia magoti, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Kenya mage mwĩhoko na mĩtaratara ya ũnyitanĩri wa gĩũteti. The core of the relationship between the Azimio coalition and the Kenya Kwanza administration, and indeed the people of Kenya, has in my opinion been damaged by the continued rise in the cost of living. That was to us the most important issue. Nĩ athiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa ciĩranĩro iria yerĩire ya Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre no yacagũrwo ĩkĩmagarũrũka.